Rĩu rĩ ona hena mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa rĩ wĩra wake okaga ona tũtikwenda ndendaga kũhe haki yakwa ya kĩhiko. Mũndũ ta ũyũ ũngĩka atĩa nake waga itho? Hihi ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya marakara kana nĩ njĩra ĩmwe ya kĩndũ kĩrĩkũ? Tondũ hena mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩ ũngĩona andũ mararakana gũkũ barabara nĩ kuma conjugal rights. Ũngĩcemania mũndũ wothe mũhũtu ndũgakora mũndũ mũhũtu tũracmaira ũguo he gĩkĩ nĩ kĩrĩũkanagia na kũhũna irio cia mĩrĩ ya mĩthemba yothe. Kũndũ ũcio ũhota kuona mũthuri ũguo abũrĩte ma na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmũbũrĩtie nĩ harĩa marutanire kũrĩa nyũmba. Karumu karĩa kana thĩinĩ ke mathĩna maingĩ mũno na nĩ karaciara maũndũ maingĩ mũno moru. Ona ũgakora njũragano imwe rĩ ciroima iũndũ irĩkũ? Tondũ rĩrĩ kanua karĩaga rĩ gatingĩtiga kũrĩa ona ũngĩaria nĩ mũndũ ona mũndũ arakũhenia atĩ niĩ rĩ ndagĩire kĩnyiria ndĩ maheni ithe nĩ kwaga kana nĩ kũimoimĩtwo. Nona maũndũ macio wathiĩ ũgamakora atĩrĩrĩ tondũ nĩ mang'ethanĩirie kuma na kũrĩa metha-inĩ rĩ matwarire rũng'athio nginya kũrĩa ũrĩrĩ-inĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ akonda ndĩnekĩrwo kĩndũ rĩ nĩhũnirio nĩ kũrakara, ndĩnahũnio nĩ kũrakara. Koguo no ũrĩcaria mũndũ nĩ athire gũcarĩria kũrĩa gũthiĩ kũhũnĩra. Ũyũ nĩ athire na gũkũ no nĩ athire na gũkũ maroka othe metuĩte atĩ gũtirĩ kũndũ magerete othe nĩ ahũnu nĩ ahũnu. Na rĩu rĩ hau hatirĩ mũciĩ wĩha hatirĩ mũciĩ tondũ rĩu maroranaga na maitho ũguo haha mwena ũrĩa ararora nĩ arona ta nyuma kũndũ nona no gũtirĩ kĩndũ dangerous ũguo atĩ kũingĩria mawaganu macio thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩũragaga gũkĩnina nĩ gũkĩũraga gĩkĩninaga. Kũndũ ũcio rĩ niĩ no njĩre atumia atĩrĩrĩ na athuri mũthuri mama mamenyerera mũtumia waku tondũ na wa mũima kĩrĩa agĩrire kũrĩa metha-inĩ na kametha kau kangĩ kana hau thĩinĩ no arĩthiĩ gũcaria tondũ kanua kamenyerire kũrĩa no mũhaka karĩgĩka atĩa no mũhaka gathiĩ na mbere na kũrĩa. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ narĩ korwo twĩtĩkĩra ũrĩa mũndũ ũmwe oigire atĩrĩrĩ kaba ngoma ĩno wĩnayo gũkĩra mũraika ũrĩa wĩ nja ya ngĩti yaku. Rĩrĩ mũndũ wothe ũtakuĩte mũndũ wothe ũrahuhia no agĩe na kahinda ga gũcenjia if only no tũtue matua ma gũcenjia. Tondũ rĩrĩ tarĩu mũndũ angĩũka emenyeretie gũkora wĩ mũburu rĩ na ũraraga na makuo macio maingĩ rĩ na mũndũ ũrahaimba kĩrĩma kana mũtwarithia wa nduthi mũtwarithia wa nduthi kana soja atinathina na soja ndĩkũrũkũra nginya mũndũ athithinire na ndangĩciruta tondũ ndangĩenda mwĩrĩ wake ũhutanie na ũyũ ũngĩ. Nacio no arĩa ndũkariganĩrwo tũkĩhingũra haha megwĩtanaga baby na sweetheart na ndũ na hani ndona hani icio rĩu nĩcithũkire ciahana tarĩ nĩ ta biribiri nĩ biribiri matingĩenda kũhutania. Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ kwaga kũhutania gũtiragiria atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũrĩenda gwĩkĩrwo thani ya irio ndeno nayo ĩngĩ no ĩrĩenda gwĩkĩrwo. Rĩu niĩ ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtumia ũkoragwo akarangĩtwo ĩũkũiga atĩrĩrĩ niĩ ndirenda ũrĩa wĩ nja ya ngĩti nĩ mũkarange wega mũno ũyũ wĩ haha no ũmũkarange wageria kũmũcama ũkoiga niĩ ona ĩrĩa ndamũĩa kairĩtu ndahanaga atĩa Sara Ibrahimu twĩragwo ahanaga atĩa mũtumia mũthaka nginya mũkũrũ biũ tondũ matwarithanirie wega na mũthuri na mũthuri wake. Kĩhiko nĩ kĩega na niĩ nĩ ndakaraga mũno nĩ atumia ho mũirĩtu atua kũhika maramwĩra thiĩ kona atuonaga karahikio nĩ mũthuri waku baba korwo athũkirie gwaku rĩ akorwo athũkirie gwaku ndũtige gwĩkĩra ndũiguire mũndũ ũngĩ orĩtie mũtongoria ũngĩ watongoragia ũũ Kenya akĩũria atĩrĩrĩ why fear make others fear. Tondũ rĩrĩ ũraiguithia atumia arĩa angĩ kĩhiko ti kĩega nĩkĩ na kĩ mũrĩo nĩ kĩerirwo araikio nĩ mũthuri waku waku nĩ mũru nĩ kĩ. Haya rĩu ũrakĩrĩria atĩrĩrĩ hau nĩ tũthiĩte wega mũno nĩkĩ twĩyũria atĩrĩ hena mũthuri ona hena mũndũ ũranyandĩkĩra message akaiga atĩrĩrĩ kwĩna athuri angĩ no wenda koragwo gwake ndatika responsibility no kwa mpango wa kando nĩ ahotaga gũthiĩ gũtake responsibility kũguo mũndũ ta ũcio ndabatiĩ kũrakarĩrwo marakara nĩ abatiĩ kũrakarĩrwo no ndabatiĩ kũrakarĩrwo marakara mena ikinya marakara matheru marakara ma kũigua ũru no marakara ma ũiru ti mega no ma kũigua ũru tondũ nĩ raiti ciakwa ũranyima
marakara mau nĩ marakara matheru. He marakara ma kuga hii ni haki yangu, haki yakwa nĩ heo ĩrĩa ĩ haki yakwa. No marakara ma wĩiru nĩ marĩa mokaga gũgatuĩka rĩu kũringana na ũguo ndona na hau twakinyania niĩ rĩu waigua kiugo kĩa Kristo gĩtagwo niĩ kĩanahũthĩka nĩ marakara rĩrĩa manjia gũcamũka. Ndiĩkana nĩ ũrĩ woya hii soft drink ĩno twĩtaga koko kamĩthũcathuca nĩguo marakara macamũkaga. Ũngĩmĩkunũra rĩrĩa ũmĩthũcĩte wega ĩitĩkaga ĩgaitĩka yothe. Ngoro cia andũ amwe nĩguo ihana hĩndĩ ĩrĩa wanyuma raiti yakwa, na nĩ kĩndũ kĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgwatĩra gĩ gĩakwa. Ũcoke nĩ warega nakĩo, ũcoke nĩ wagĩtua hana mũtwarithia wa nduthi, nĩ warora rũthingo, nĩ warora na kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa Wakaitho nĩ atwĩra kiugo kĩa goro mũno atĩ mũtumia wa Ibrahimu na mĩaka 100 no ahũranagĩrwo nĩ athamaki. Mũthamaki akaugaga ũyũ nĩ mũthaka mũno, no ũmũthĩ kũrakara gũtũmaga acong'ie. Rĩu ona ndũngĩmwĩrorera. Actually no nĩkĩo ũrora maũndũ marakara make, tondũ mũndũ ũcio wona atarĩ kĩndũ kĩega kuma mbere, no nĩ tondũ wa marakara acong'ihire nginya agĩkũra. Mũndũ ũyũ no ũrĩa ndonete, kahe handũ ndacenjanĩirio gatagatĩ-inĩ. Wakaitho nĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩ, matukũ-inĩ maya tũrakorwo tũgĩikara, ndiũĩ kana hihi andũ mũndũ arĩkomaga na helmet kana rĩngĩ ũgaikara nĩgetha wĩbangĩte ũguo nĩ tondũ wa marakara marĩa marakorwo makĩyumĩria. Na hena mũndũ anyandĩkĩra message yake igandũ na tũrĩkĩrie ũhoro wĩgiĩ Adamu na Hawa harĩa mũgũnda-inĩ. Hihi mathĩna maya mwĩhithanĩro ũyũ ũrakorwo wĩho rĩ, mwĩhithanĩro ũrakorwo wĩho rĩ, hihi nĩguo ũracũngĩrĩra maũndũ maya tũbatiĩ gwĩka atĩa? Mwĩhithanĩro rĩ, rĩrĩa andũ marĩtĩkĩra kwaranĩria, na gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũrĩgera atĩ nĩgetha tuone thayũ, nĩgetha twaranagĩrie wega, tiga rĩrĩa tũrĩanjĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndonire nĩ warega gũthiĩ gwitũ kuona aciari akwa, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjĩrĩirie kuona ta itarĩ mũtumia waku wa biũ, ngĩciria ndĩhithagĩra tũbeca handũ. Niĩ rĩrĩa ndanjĩrĩirie kuona atĩ mwana ũrĩa nduĩte mami ndũmwendete, nĩho ndanjĩrĩirie gwĩciria ta itakenjerwo mbwĩkũ. Rĩrĩa mũkaranĩria nĩ ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte mũndũ ũyũ eke ũguo, aregaga gũthiĩ kwanyu nĩ ũndũ ena ndarĩ na wendo kana nĩ kahinda etagĩrĩra kega, kana nĩ indo atarĩ aigania. Andũ maranĩria, tondũ maũndũ mangĩ ngwĩrire kuma kĩambĩrĩria mangĩ ona matirĩ ho na mangĩ nĩ manini mũno, nĩ assumptions. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩhingũranĩra ngoro, ũgakora atĩrĩrĩ haiya ona ndarakarĩtio nĩkĩ, kĩndũ kĩu titakĩarĩ kĩ, titakĩarĩ ho. Kũndũ ũcio rĩ, niĩ ngwenda kwĩra athuri na atumia atĩrĩrĩ, harĩa ngwendaga kuga ũcio waiga ndinarĩkia rĩ, ũhoro wa Adamu rĩ, ndakuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũhikagĩra mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa mũru. Gũtirĩ atĩ gũtuĩke atĩrĩrĩ, niĩ ndahikĩire mũthuri wakwa nĩ kuona mũmbani mũno. Atĩ kana oĩ kũrũa mbara mũno na ũrĩa ahũraga anake arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ, o mũndũ wothe ekĩrĩa onire kĩega. Gũtirĩ mwanake woigire atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ kũringana na warutĩte mahu maingĩ rĩ, nĩkĩo ndamwendire. O mũndũ wothe nĩ arĩ kĩndũ kĩega kĩrĩa ekire atĩa? Onire. Kũndũ ũcio ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, harĩa mũgũnda-inĩ rĩ, mũtumia ona akorwo ahunjia, pastor ndũkanjigue, ahunjia nĩ mahũthagĩra kamwe na kamwe ka rũgano rũu. No niĩ rwakwa ndĩruonaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ okire akĩona atĩrĩrĩ haiya, na mũthuri ũyũ wakwa rĩ, titaramenya nĩ andetwo, agĩciria atĩrĩrĩ, no ndĩmũhihĩre juici mĩthemba mĩingĩ, njĩkĩre mababaĩ na matomoko na matũ ĩtuĩke juici, no atige kũrĩa rĩmwe akagũithia rĩmwe akagwo. Na areherwo akiuga haiya Ngai, ĩno yuma kũ? Kaĩ gũkũ kũranjĩirie kũgĩa na gathima gakĩ? Akĩruga atarĩ matunda gũtukanio kamahũra hũra makaima kĩ? Akĩna haiya, mũtumia wanga nĩ mwega. Na harĩa ũmenye aneo itunda nĩ erirwo nĩ nyoka, rĩrĩ mwarĩa nĩ mũkũhĩga. Ndikagĩra mũtumia ũcio mathabu ngoiga atĩrĩ, ko ndendete mũthuri wake rĩ, angĩarĩire itunda wiki ohĩge wi. No gwĩciria marĩire manene Aca rĩu rĩrĩa arehire rĩ, nĩ wona nake mũthuri ona ndanetĩkĩra kũũria atĩrĩrĩ, rĩrĩ waruta kũ, nĩgetha acoke amenye atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai aigĩte ndageke atĩa marĩ erĩ. Rĩu hau nĩho kĩambĩrĩria kamathĩna maya ũrona atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthuri nĩ akora mũtumia nĩ athurire, handũ ha gwĩciria ũrĩa gũsolve thĩna ũyũ, mũbango wa kandu ũcio kũgwetaga ũhoro waguo, nĩho ngugĩte atĩrĩrĩ,
kaya areciria atä kå athi ebehave å rä a ebehavaga gå kå å nä kuo kwamå kä rwo kå kwenjaga ikio nja na tenethi å guo aringwo guo tua athiä ngä tia mwena å rä a å ngä kaba gå kå gwake ona rerwo nä wa ithe wa ciana ici nä ngwenda gå thiä ä mwe kwa ä mwe kwä andå arä a mwena sms thome ciganu na nä getha andå arä a maratå tå mä ra kå hetå kä ra 21182 kwä na må ndå raiga Kameme thomai moni maitå marä a tå tå mä te kå hetå kä ra 211 akä rä o ndä rathoma tå ramå thikä rie gå kå nä wa Ben Murata kuma mwena wa kä amucio thank you so much hena må ndå raiga atä rä atumia empowered kana maheo iturwa nä matige kå nyarara athuri atä tondå nä ainå ka akora må tumia nä agå rire ngari njerå må thuri å cio atoä anakaiga no ti gwakwa tako Nixon Iboro wa ndugire kuma mwena wa Kĩandaruma thank you nä kä athome SMS say hi to my reverend mwambie nä Mrs Duati we are two na show nä njega må no thank you Mrs Duati hena må ndå raiga atä rä rä we marry for 5 years we then separate then we marry another one for 3 years and separate before there is another one what's wrong please haya na må ndå raiga atä kå gä na contract haya hena må ndå raiga atä rä rä mimi naitwa Dan nimefurahia sana nitapanga then thank you so much hena må ndå raiga na tå cokie ngatho cia mwanya må no family matters urabatara gukorwo tugibanga o mundu akorwo ena muturire wake na tugacokia ngatho cia mwanya muno no tuthite wega no nguthi na mbere ngithoma ingi nigetha andu mathi na mbere gukorwo kendore kiuria ro kimwe tu Ruciano Murithi thank you so much Annika Haruka thank you so much hena mundu iga atiriri no ni muthuri murakaru mutumia wakwa aicaga uriri ta mutwarithia wa nduthi ndathie kumuhutia guoko gwakwa guikanagio guo mundu ta uyu ngika atia nake agaithu tacokia kiuria kiu tondu haha ndona to hakangia kana mwaki riu ri ndie undu ngwenda kuga njugire atiriri o kiambiriria gutire mundu wahikirio amenete uri ungi na ni wega andu mecokagire mundu ria utari hindi onaga anja ya thina wake ri ni uria ukoragwa kiorota uri ungi hindi ciothe mundu ni ambe eyuria atiriri tondu ndaturaga andegaga ri rita riri rirakinyire mutumia aranjia kundega ri niki ndirekire nigetha etwira twiria ri uthie ukamenya tariu kwena mitugo ikikite mioru muno ya andu gutinda makirora thimu cia andu aria angi ugakora message araikeirio ni kairitu nake aracokia kwanja aramwira kwanja hindi atwari nawe etwa ni anyitwo red handed mutumia ucio agira kinyiria hau ndangenda muthuri ucio hindi ingi ni mundu ni anjiriria gwiciria onake mutumia ni anjiriria gwiciria ha kinyire riu ni anjiririe gucaria tuiritu tuu tungiri ni oro na nie nikindekire nigetha riri twatiga kworotana ri ndiorote nie ri haria ndirikora niho ndahitiirie ri ndahathondeka ri mundu uri ungi gukianjia gwithondeka no ni hinya muno mundu mugima muronanire mugima oguo ati tuike ni wa mucenjia akiri hinya biu no uhote gwicenjia we haria uthiaga uru haria wikaga uru tariu andu angi ni njaragia mangoiga atiriri mariri mangi no humburio guo ukore macuka ma gitiri na mari ma white mbere magire giko magi oria mahurirwo mathie matandikwo wa maruru guo muthuri hingoro appetite thiragirwa tondu magi ni ta gutanukwo matanukitwo ni ng'ombe magacoka magoka makarwo riri andu makieheria kaundu karia karehaga ikaroiko karia gekagirwo wendo-ini ndui he hindi andu mahuranagira nginya nguo cia thiini ugakora ni hurirwo bathi uguo ukahurirwo uguo gakumuthirwo ndakwira ikahurwo igacoka ikahurwo bathi wega uria yaga karia urenda riu ya gucaria matangari ciatukanirio naki eni ndogithie mwe haha ĩrĩa bedroom ya ciana appetite yathirira hau riu uri onago mundu na makuo make ma nduthi uyu ungi nake ni oka ni anjiria gwikira tubuti twe athuri mekagira akarana na ndacoka ni ekira maboxa mange manginyite guku muci ucio wa githira ucio kire muci muthiru ukada kuongerera atia ngwenda kuga atiriri sama wa kihiko wambagio uriri na uriri waragia kwambagiriria kuma mwarire wa gitanda kiu hana atia ni arorerie ingi matwiroreire ithaa riri no uria okirire rucinde no gwa akora gitanda kiu kihana tondu ona ingirona ti kwara ara aingira njia kuthondeka uguo na maguru
aingĩra o kũu arutaga thĩinĩ nguo agaikia agacikia agacitindĩka harĩa magũrũ-inĩ kinyiria kĩanjĩrĩria hau rĩu nĩ ũgũkora nginya thogithi cirioha tondũ onake atirĩgie ciumire o ũtukũ ũcio ciatindĩkwo ciathiĩ harĩa mũico-inĩ warora ũrĩri ũcio ona ũkĩingĩra nĩ ta gĩtara kĩa huko tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kwanjĩrĩria magoti nginya ciothe ciathiĩ nginya thogithi ciothe cihũrĩte ũrĩrĩ ũrĩkũ ndwaragwo kinyiria kĩambĩrĩria hau kĩa wendo na mbere ndakorwo gĩkĩarĩtwo wega nginya ona nĩ kĩhuhĩrĩrie tũmaraĩ na gĩgacoka neti ĩkoyo wega ĩkeherio rĩera nĩ gekuo kwanjĩrĩria nyũmba thĩ bedroom ĩrĩa gũthondekwo rĩ nĩgetha gũcokie kariri karĩa ga tene maũndũ mangĩ matiranjĩria wona agĩkĩra cia nduthi na agĩikara ũguo rĩ ndananjia mũthenya ũcio aca ti o rĩmwe agarũrũka anjia gwĩkĩra cia nduthi na arora rũthingo-inĩ he harĩa twambĩrĩirie na harĩa twatereire ikinya nĩkĩo kĩatũma ikare ũguo hau nĩho tũrabatara gũcoka nĩ haha twatereire makinya nĩgetha marakara maya makinye handũ atĩ ndĩrakoma ndaigua nĩ ang'orota tondũ ndiũĩ ithaa rĩu rĩngĩ rĩngĩthiĩ atĩa ndingĩthiĩ toro mbere tondũ ndinamenya ndaigua ngasi yagambio chwa ndaigua kwĩ kĩndũ kĩracamũka ndigakorwo nĩ maĩ makwa maratherũka itekũmenya ndingĩona toro no haya twambe twĩyũrie nĩkĩ kana thĩna ũyũ wambĩrĩirie tondũ nambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ he harĩa ikinya rĩrĩ rĩorire nĩgetha marakara maya makinye matuĩke nĩ maingĩha nĩ mathiĩ mambe na kuongerereka gwakinya nĩ gũkũgeranwo ngero rĩ o kĩambĩrĩria gĩkĩ ngĩakĩrĩrwo nduthi nĩkĩo gĩciĩkĩrwo ta mũndũ akuĩkĩre nguo cia nduthi kana cia mwambata wa kĩrĩma nĩcio citũmaga tũkinyĩre njũragano ũguo reke tũcoke thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ haha gwatũma ũmũthĩ twatinda itekwarĩrio rĩ karĩ kĩ na warora ũtanamba kũmuorota rĩ nĩ haha hahĩtĩirie niĩ nĩgetha njĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa njĩkire nĩgetha gũkinyanĩre ũguo agĩkũnjarĩria wambe wĩciri wĩyũrie wĩ njanji we mwene ũtananjanji ũrĩa ũngĩ aya wagaithu nĩ ndĩona ndeto nyingĩ mũno ciumĩte bedroom tondũ ndĩngĩ mũno marakorwo makĩaria ngwĩciria ona haro ĩno yothe marakara maya ũguo na gũikania na mũikaikanio nyingĩ yayo nĩ ĩkoragwo ĩ bedroom kaĩ bedroom ĩbatiĩ kũharĩria atĩa ona tũgĩkĩra itunda rĩrĩa kaĩ tũbatiĩ kwĩharĩria atĩa atĩrĩrĩ o mbere rĩ ithuĩ tũtikwambĩte kũrĩa harĩa metha-inĩ he metha-inĩ ũkorire ĩigĩrĩtwo matangari na irio iracario ha kũigĩrĩrwo ĩ tondũ nda nĩ twaririe ũhoro wa nda igĩrĩ na no mũhaka ciothe ihũnio wega properly nĩgetha mũciĩ ũtuĩke functional angĩkorwo irio mũtirarĩra metha-inĩ na gĩko rĩ ici ingĩ mũrathiĩ kũrĩra metha-inĩ na gĩko rĩrĩ no kwega kweri in fact angĩkorwo kwĩ kiugo kĩagĩrĩire kũheo bedroom rĩ no tugire nĩ tarĩ nĩ kĩgongona kũu nĩkuo kĩgongona kĩa mũciĩ wa mũndũ tondũ kũu nginya nĩkuo gũciaragĩrwo ciana kũndũ kũu nĩkuo gwĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai oigire atĩ kuonana kwa andũ erĩ mahikanĩtie ũtuo gũtheru rĩu rĩ nĩ gwĩtirwo gũtheru ĩ no kũrarĩrwo mura igũrũ rũrua igũrũ andũ aya amwe manungĩte ta thegere kanua arĩa angĩ aroya njege kiugo kaigua tarĩ rĩu kaĩ ndeto itarĩ kuo kaĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa we twaumĩra hau wega atĩrĩrĩ mũndũ wothe akinya nĩ athiĩ mbavu ambe ethambe akorwo nĩ mũthuri oka nĩ arute mathogithi macio atinda akĩũrũra namo maigwo harĩa athiĩ mbavu ethambe wega kĩrĩa ekagĩra ekĩre mũtheru free acoke mũtumia nake nĩ ethambe andũ nĩ makinye magego andũ nĩ mamenye gũkũ kũndũ kũngĩ andũ methambaga magereirie maĩ ũguo na matirahutia wega ũgakora rĩu rĩ nĩ ta gathumu nĩũĩ andũ tũhataga ciugũ tũgathiĩ tũgĩita gathumu gathumu kau rĩrĩa ũrĩhurio haimaga kamũrukĩ keho gagacoka gakoima nĩ ta kamũtararĩko ũguo kaindũ gatarĩ kega nĩwe nĩ ndĩramenya ciana nĩ ikomire na nĩ tũkũheana ndeto ici tondũ ndeto ici nĩ irehire gĩthĩna na o ũrĩa ũtangĩenda kũrĩa nĩwe maitho nĩmo mambaga kũrĩa irio cingĩigwo haha metha-inĩ ũcinyarare nĩ warĩkania nacio and it is on the same note
andå acio mathiä toro guo kå ngä gä a å mwe wä na kaå ndå gatarä ratwara å yå å ngä wega appetite ithiragä ra ha ä thira ho nake å yå å mwe watanaigua wega rä ndanetä kä ra kå ria otanethamba akira nehumbä ra arora nakå ahumbä ra arora nakå rä a arora maita matano rä utiana bomu nona arora na kå rä a rä u andå acio makanjä rä ria kweheranä ra kä ndå mangä aranä irie merane atä rä rä ä nä ngå kinyä te magego ä no gå tiuma ndawa koguo nä kä o ndanunganunga nona nä kaå ndå gatarä kanene no karå ka gagaciara kä rä ma kä a marakara kä rä ma gä kä gä gagä ka atä rä rä må ndå å yå rä rä a geciria kumä ra kå ngä kagä a må tumia å yå amenye anjä rie kå bangä ra må ndå rå me å rä kå kana anjä rie nake gwä ciria nani nä ngwä rä hä ria nani nä ngå thiä tondå nakä o kä u nä kä rehete ndeto ingä njä ka naniä njä ke njä ka naniä njä ke amamirä orona ithuä tå rarä oho mahinda macio nä tå raigaga atä rä rä nä å ndå wa ciana ciakwa na nä å ndå wakwa niä mwenyewe må ciä no må haka amenyerere kwaganwo kana gå thiä kå mbanwo no ngwä ka atä a rä u kä å ndå kä u tondå nä kä mire na tå tikuga gä tå re rä ä tondå naguo å ndå ire å tarä mwega ndå agä rä ire gå tå rä rä rwo rä no nä wega andå moranagä ria atä rä rä å rä rä å yå nä kä kä ragiria å cenjie macuka nä getha niä naniä ngwä re atä rä rä wä ra nä å nyingä hä ire må no ndä rahota kå hå ra nguo cia ciana nä getha hä ndä ä yo ä ngä no tå kä ranie atä rä no ngwä tä re må tumia ä oke må tinde må kä hå ra nake nguo irä kå nä getha macuka mahå rwo bedcover cihå rwo bå rå ri wagä re å yå nä getha irio ciä ke atä a nä getha irio cirä ke no rä u rä å rakorwo rona twana tå raciarwo nä må ndå å kå nyitaga å rä å ngä å tukå ä kä a hinya kå ra mwana å cio agä ciarwo rä araciarwo andå makä nyitana kä a hinya na gaciarwo nake arakarä araciarwo arakarä te nä twakorwo tå gä tarä rio nä wagaitho å rä a andå marabatara gå korwo makä harä ria no nä wega twä å rie atä rä hihi nä maå ndå marä kå arå me mendaga nä getha magucä rä rio nä getha matige marakara å ndå wa mbere nä ingä enda tå rore må no rä må ndå rå me nä athå ire na nä athå ire må no gå cokererwo kaå ndå karä ä tite wega må no reverend chonjo chonjo kaå ndå karä ho gå cokererwo hä ndä å raiguä ra wega rä akorwo he kä ndå kä hä tagä ria må ndå rå me nä kå må cokerera kaå ndå gaka gekä kire rä na rä ekä kire å ndå må na wekire ng'ania twarä na hä ndä ä yo mwä harä a kai wathikä rä ria rå gano rå rä a å raheo nä må ndå rå me arora å ndå å mwe nä arora no we wamå he maå ndå maigana makinya matandatå no ririkanage na rä u njuä rä no yakwa na ndå ranjä ciria no rä o thabarä-inä bunda nä ndwaru njaå nä ĩraharwo rå gano rå rwakinya hau rä må ndå rå me out ndahotaga kå nyitana mä tambo ä rä nä wa må tambo å yå nä harä a ndarä mä tambo ndakångä ra ndagä bote rä u endaga gå twarwo må taratara å ndå gwa ikinya gwa ikinya ng'ano ici ingä ciothe tigana nacio icio ti cia kå icio reke tå rä kanä ria na kå rä a metha-inä tuoka kä gongona-inä gä kä gä tanda nä kä gongona tuoka haha kä gongona reke tå rute igongona rä aha igongona rä aha maya mangä tigana namo mau mangä nä å kanjä ra gwakä a kana nä å ngä kå njä rä te mbere nä getha tå korwo tå gä twarithania rå gendo rwitå wega gä cia producer yakwa ndä rathikä rä ria gå tingatĩiga gä tanda nä kä gongona tambe tuoe ciuria cigana na wendo å rä a nä getha tå thiä na mbere na igongona rä u nä ndarä enda naniä nä ngwenda kå inå ka tå thome message cigana ona nä getha tå korwo tå kä menya å rä a maratå ria haya mimi bwana yangu alikuja usiku kufika hivi kwa nyumba akapigiwa simu akakata kuchukua kuuliza bona hujachukua hiyo simu from that day nikanyamaziwa mwezi mzima sio ahũrirwo thimũ thaa thita ahũrirwo orio ndacokirie wagaithwo kuga atĩa kana haya thome ĩngĩ aiga atĩrĩrĩ my take on family matters haya
kethe mithomere haha uguo producer nigetha tuthi na mbere na mutaratara mwega haya mbere ando mithomete iyo ya kibici to ningu mithoma ri hihi ungiuga atia hihi uhoro wigie ucio wakiriirwo wa gaitho riu ri andu nao ni matige kwiritia thimu ino yetirwo ni personal ino ni personal ino atire twathia gutengerera kuoyana ndui no imwe na uri ungi ati ugacoka nuretwo ni ng'ania ino nini ikuhuragira tondu ni yakwa nawe wina yaku akiria kiragia andu mani kwenda kumenya ndeto ciene na mundu uyu uri matagukonie matondu mundu uyu muronanire mugima piu na gutikanagie mundu raheni uri ungi ati haria ndoimiriire ni hariwe ni haria andu angi mari kuo na ndungienda guthondeka ati personal ati no trespassing arena ndaigire atiriri ati mundu kihiko-ini ri uragia atiriri ni ugutiga andu aria angi no rumiririe hari uyu no acia angi matietagwo morio kana ni matigana nawe rikugora marikari gibagikagia tu message riu ni meguikia tu message muthuri umwe ri maharanire na mutumia wake muno na maharana ni undu wa thimu igukite kwao no iyo yari iria cia tene cia hindi itu riu ri muthuri ri uyu ni oyari na neigua mutumia uria imwe no uria ni akarura mugambo nigetha nganda kamumenye riu akimuriria atiriri wigithi ndiraigua tari we ng'ania na uria ita ng'ania niki akimwira ko to muthuri wakwa uria etagwo tondu eta Mrs Ng'ania no uyu amamwitaga ritwa riake Ngorokathi haya ngwendaga riri kumuwicira thabari njega ni njui rucio ni mugathi thabari kuna wira no igua ni akwambite kuga muthe etwo riu ngumuwicaga thabari njega riu ri mutumia ucio ni aheire muno yari tondu ni onire he kindu kia hithanio no muthuri athire akimwiria tondu ambuthire akimwira atiri na ndakwira atiriri ithe wa Ng'ania nie ndukandue kirimu giaku mwina Ng'ania kimundiki ningi arahura thimu haria akoiganga nini na ikwambite kugarura mugambo acoka garura ritwa amwirire atiriri nyina wa Ng'ania riu ni mundu anginyenda ri na ndiramwenda ri ni thina wakwa ni uriku tondu ni nditikitio orona riu na mundu no kiuge uguo tondu hiya niragiciria ndiri na wakwa no njugie atiriri ungikona we mutumia uyu twiroreire wonete muthuri waku gutire mundu mwendaga we ndumenye wahikirio ni kindu gitari kiega ona muthuri ndungithura kuona mutumia waku mutumia ucio ti moru mutumia ucio na muthuri ucio ti moru ona hoka igua no wagurie kindu kiega kindu giki gitari mundu ungi wiroragira tiga we ri kare gani kare ni matige kugianira atiriri ati ni erirwo kaundu magirire kwirana ati heka message ndironire na tumia menya ika ona nyue kurehaga ndeto wega heka message ni thimu ici ni cikiambaga kurehe uguo ndu cio ndumwirage wi wakwa ni mundu ucio guthia kiwa ngai mwathani na maningi anyitwo njiriria gwika atia kumenya uria kwibanga no wona waruta murera ni kumuikio muikagia nja kuruta murera ni mundu uikagia nja cokia mundu na thiini tondu riri ona ungitiga uyu mutigane riu andu aria matiganaga uira wa ma na kwi andu matiganaga very genuinely aiko mundu ni wa bara mundu ucio ni turoiga ni atige kumiririo no angikorwo no bara ici cia kanuari ugugikora mundu amenyire uria rithiaga mundu wake ugathii ugakora ati ndari muru uria ndeciragia na andu aria manatigana moima thutha wega uria uthiite muno atari aragia ndugu ingi ni mwaka umwe riu ri ucio ungi no wakwira ni muraika wakora tutindikane na ngomeno inayo nyumba My take on family matters: 1, defining roles and responsibility reduces home conflicts. Number 2, allow communication to flow and objectively solve issues. Number 3, transparency on finances gives sobriety in families. Number 4, fidelity to marriage. Number 5, avoid of wrong company. Etago Professor Wakiri Paolo Kifisho wa PhD. Thank you so much. Ni ndagitari ni naturora muno o muthi na muriga atiriri iyo ni ndathoma yakwa ya kuya thimu hena muriga we have yeah, thank you Professor Ridakwira. My husband is a hypocrite and does not want
to introduce me to his people. Our relationship is always hidden and very deeply. Nä atiri å horo nä atia å tindagä mwä ta må thuri wake Riki. å cio tarakuonia andå ao Ehe. å ramwä ta må thuri wake wa må themba å rä nä gä kä rahithwo ndå menye tiwe wa mbere kå kana tiwe wa må ico na bado kå kwä kå we wa kå nyitä rä ra angäkorwo wä wakwa ngueke nguonia andå aitå må menyane Ehe. no angäkorwo tå ndirakuonania na andå aitå rä kå no må bira å rahå ra Ndikana ndikwenda guthikiria tiki yaku ĩgiĩ atĩrĩrĩ atumia matuĩka empowered kana maheo iturwa nĩ matige kũnyarara athuri atĩ mũndũ ainũka agakora mũtumia nĩ agũrire ngari. Tiki yaku ĩgiĩ ũhoro ũyũ ũngiuga atĩa? Etagwo Nixon Iboro wa nduge nake kuma mwena kĩa Ndaruma, ũngiuga atĩa? Ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai arehe indo thĩinĩ wa mũciĩ rĩ cirehagwo cituĩke gĩkeno kĩa mũciĩ ũcio na Ngai no ahũthĩre o mũndũ either mũthuri ũyũ kana mũtumia na nĩ njĩraga athuri mũndũ ũrĩa waheo nĩ Ngai mũtumia ũramenya kũrehe kĩndũ mũciĩ rĩ nĩ amũnyite wega na amũhũthĩre wega na matwarithanie wega nĩ ũndũ kĩndũ kĩu nĩ Ngai ũramũheire mũndũ ũcio to kwĩ mũtumia ũngĩ ona ũngĩmũrehera kĩ no mũrehire aruge ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩmenya kũndũ ũcio rĩ mũtumia ũcio nĩ atige gũtuĩka threat he mũthuri wake. Gutire hĩndĩ gũgakinya gũtuĩke mũthuri nĩwe mũndũrũme mũthuri nĩwe mũtumia kana mũtumia nĩwe kĩ no uma nĩ atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa mũthuri gĩtirĩ hĩndĩ ona gĩgathĩna atĩa gĩgatuĩka nĩ gĩgũikarĩrwo nĩ mũtumia na ikarĩra no gũkoneka mũciĩ ũcio nĩ wera mũciĩ ũcio nĩ wera atangĩkorwo nĩ Ngai ũramweheririe aramũkua rĩrĩa gwatuĩka atĩ mũtumia tondũ ũrĩa ena indo tondũ ũrĩa ena indo rĩu nĩ anyarara mũthuri nĩ ũgwati mũnene mũno wa mbere ũikare ũĩ ũũ mũbira nĩ ũgarũrũkanagu na Ngai no ime mũthuri ũcio indo kana amũninĩre ũguo na njĩra ciake nĩgetha akuone we mũtumia na kĩrĩa ũnetwo ũngĩtiriti mũthuri ũcio atĩa no goke kagarũrwo ono Ngai ũcio ũrakũgarũrĩire wĩkore rĩu nĩwe ũtarĩ no ũkore nĩ ũragĩire ũgwati ona kũrĩa ũragĩthiaga wĩra na kũrĩa ũrathiaga biacara na kũrĩ rĩu ona ndũngĩkĩhota gũthiĩ wĩ moko-inĩ mau ma mũthuri ũyũ na arĩkorwo andũ metĩkĩra kĩrĩa kĩigwo moko-inĩ ma mũndũ rĩ gĩkamũteithia kwĩ mũtumia ũrareka kũingatwo na ng'ombe yake athiĩ akumbata rĩ erirĩirio ng'ombe okire na ng'ombe hwainĩ ũcio oka rĩ kwa mũtino rĩ o mũthenya ũcio oka na ng'ombe rĩ mũthuri agĩũka na arata na nĩ amenyire nĩ kũgũrirwo ng'ombe mũtumia rĩ akĩhiũkire arorete na harĩa ũkai ndĩmuonie ng'ombe ĩrĩa ngũrire niĩ rĩkĩi ndĩmwĩre niĩ njugire gũkũ to mũthuri ũyũ wakwa atindaga mũciĩ ĩno nĩyo arĩtuagĩra ndirakora mũthuri ũcio ona ndetereire ageni mathiĩ amwĩrie we na ng'ombe yaku ndiramwenda nja ya ngĩti yaku no korwo rĩrĩ mũtumia ũyũ no oke auge atĩrĩrĩ itho wa Kabura nĩ ũĩ kũrĩa ũgũkĩndũmĩte ngĩre ng'ombe ĩno niĩ na ndamaka ũtakinyĩte nĩ mũthuri rĩu ekuona nĩ ũkĩrio mbere-inĩ nĩ ũkĩrio itho wa Kabura ĩno ngari Kecabi kana mera nĩ magũre andũ acio nĩ anini mũno mekuo no nĩ ndĩragatha Ngai tondũ nĩ kũrĩ atumia mamenyete gũtũra na mĩciĩ yao na kũhe athuri ao gĩtĩo na kũmaheithia gĩtĩo. Thengi tegũcokereria ndĩona mathaa nĩ matũtengeretie mũno no tũtanathiĩ tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ndĩra kũigua woni waku hihi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ marakara tũbatiĩ kũmahandwo atĩ nĩgetha tũgĩũka kũrĩkĩrĩria hihi tũmenye hihi marakara maya matuĩka maingĩ rĩ tũmabatiĩ kũhandwo atĩ nĩgetha matige gũkinya atĩ no makinye nginya kũndũ andũ mekũragana. Marakara ta mũini wainĩte ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Marakara tũkũmahandwo na njĩra ya kwamba gwĩtĩkĩra mehia kana mahĩtia. Ũngĩĩtĩkĩra nĩ wĩhĩtie nĩ ngwĩhĩirie nĩ njĩhĩtie nĩ njĩkĩte ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ wanjĩrĩria kũhandwo marakara marĩa mangĩcokire kũ resort to bitterness kana marĩa mangĩcokire kũrehe thĩna wa gwĩka hathara nene. Wa kerĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro mũno wa marakara nĩgetha tũhote kũmahandwo wega nĩ kweheria interest cia mũndũ we kĩũmbe.
ati thiini wa undu uyu nie ndira gukorwo ari nie ta riu hena kiugo wagaitho agwetana ni kiugo ngwigeria gwiciria horo wake o muno ehi kuria gwakwa ingiuka ngore mundurume ungi na thiini agithondeka bulb nyumba yakwa ya na thiini marakara makwa mangikorwo mahana atia ngorete bulb ya na thiini itondu ningiurire responsibility cia gucokia ki bulb na ni hiire no nake aikara anjetereire ona mundurume uyu na korwo no ngukiumiriria ni undu wa ciana kana ni undu wa muturire athie ta mundurume ungi agira kinyanjui na haria ukamwira ukoka fixi ukoka ni fixire bulb na thiini na nigetha akinyire bulb arakabatara gukinya gitanda giakwa nigetha ikihangirwo haria iguru no anyororoke na na uria munyiteire aikarire gitanda haha anginyoroka kuma hau angigwaku ya jiro zejagia bulb ugwati munene muno so guo ndira kuga ngirikiriria ni wega tuhandu marakara maya na njira ya kuga atiriri kendugame mwanya uria uri wakwa ta muthurire kenjoe mweke uria wi wakwa kana responsibility ciakwa ndicioe wega ni ndige kuigira maundu maria mangi ndiracuthiriria ngona mangiekirwo akorwo ni mutumia ni atie kunja gwaka gwakwa na kwa neighbor uria arathire arona na coke ukiandehere maundu macio gwakwa nigetha tugerie gutengerania na kungi kutari gwakwa uria kuhana nigetha andehera marakara nigetha gwakwa ndigakeigue ngirakara naguo ningi twakinya kigongona-ini kiria ri ona mandiko marakiuga tutikaumane indi hau ndo arekereria ona mandiko maraiga atiriri tutikoimane wari noguo nguga wakira kuga atia ni nguga uguo na pastor irungwa njira ndimugeithie na chairman witu wa kanitha wa IPC gikumari na muthuri ungi wi haria toro itagwo wa weru andu acio na neighbors ya matuthikiririe muno ni nguga atiriri andu ni magerie ku initiate dialogue kwaraniria moimburanire mehia nigetha ngoro icoke cietikire riri kurekanira forgiveness kurekanira nikuo ndawa iria nene biu ya kunina marakara ndanona andu mathiete makora raini ugakorwo na ni kuri mundu waciarire mwana kundu athire gutuguga ona ni kana ni muthuri kana mutumia no riria matuire matu atiriri ni turite njira na ni turabatara gucaririria njira muka maikara thi haha ri makiumburanira nginya ndeto iriku tondu he kindu kana ti handika chief ati ni guikia muhuko guo kana ni gokire na makiguithania ni ndariganirwo ni mehia macio mothe wanjikire let us start all over again na gutire andu matangiambiriria muturire kirikaniro kiugaga atiriri mucoke magomano-ini umenye haria muoriire ki mwatereire makinya magomano-ini ni guthi kwambiriria ndeto murani ha twanjiririe guthii kahora ni turanirwo view but there is still room ya gucokanwo and that is forgiveness. Thank you Nema, it is all is not lost ni kuri na mweke wa gucokereria maundu gutuma maundu mothe matuike ma kugacira ndenda tukorwo tukirikiriria no mbere aturikiririe ona hena mundu iga atiriri imagine uguo murarie ni uhoro wa ma kwina andu athuri maregire gukorwo magithamba macio ni turariria hindi ingi rira kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga uhoro na ningi utwire tungera gukuna tungikuona kuna ningi ona gukire ugithoma kanitha thomaga kanitha wa IPCA ni national chairlead wa council ya atumia thiini wa Kenya na ni ngwenda kumendera mahinda mega mano maya turehariria ni undu wa guthie seminars iria twagirire guthie mweri wa 8 atumia othe ndamugeithia na riu andu aria na mandongoragia kiungano-ini kiu matongoretio ni Bishop Njoroge ni ndamugeithia muno na ndamwendera mahinda mega undu uria ungi ndikiri mutarani o uguo turaria ni njemanagia na andu abici yakwa iruiru na ni nguheana namba ya thimu mahe undu uria ungi ngenda kunumirira ni gukinumirira namba thagaitho on my official page na ni wega mulaikage maundu maria turaria turumegerere ina mugatwe inya wa kuga ni tureka wega na
no ngirutaga wĩra wa biacara nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa niĩ mwenyewe. Paulo aigire atĩ ona akorwo nĩ aheanaga ndeto cia Ngai rĩ, ũrĩa ekaga nĩgetha eyonagĩre gĩa kũrĩa. Maũndũ macio nĩ monjĩkaga na nĩ ndongoragia atumia a ndigwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tĩ organization ndambĩrĩirie rĩrĩa ndonire mathĩna ma atumia a ndigwa, na ũmũthĩ twatinda harĩa rĩa bai tũgĩaka nyũmba ya mũtumia ũracinĩirwo nĩ andũ makĩenda kũmũtunya mũgũnda atĩ tondũ nĩ akuirwo nĩ mũthuri wake, tuma harambĩ ya gwaka nyũmba ĩyo gĩcoka gũka gũkũ. Na atumia ndigwa mena mathĩna maingĩ mũno mũno, na nĩtũrageria kwĩra thirikari itũ ĩtĩkĩre tu ona gũthondeka mikakati ĩrĩa ĩgũtũma tu atumia matirenda gũteithio, marenda kũheo mwanya mwega wa kũruta wĩra na kũramata maũndũ marĩa matigĩirwo nĩ athuri ao. Ũndũ ũcio ona andũ a bũrũri witũ wa Kenya no ndĩmathaithe atĩrĩrĩ, tigai kũnyarira atumia a ndigwa, tondũ manyarirwo rĩ, maingatwo mĩciĩ rĩ, ciana iria matigĩirwo na maũndũ marĩa matigĩirwo mahurunjĩka kana mwamoya inyuĩ rĩ, oro na inyuĩ mũtirĩ na garanti ya kanatũra no mũkamatiga. Ũndũ ũcio maũndũ macio nĩ monjĩkaga, na ngĩrĩ nyina wa ciana nyingĩ, na ciana ciakwa nĩ cina supportaga mũno mũno. Nĩ ndamũgeithia ciana ciakwa iria ci gũkũ na iria itarĩ gũkũ. Thank you. Nĩ tũrĩũka mũno twarĩrie ũhoro wĩgiĩ atumia a ndigwa, nĩ tondũ no marabatara kwĩbanga. Ihinda rĩa kinya nĩ tũrĩbanga maũndũ macio, na single mothers no tũkũmahe kanya. Mũtungatĩri nduge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you mũno. Ngiuga ũhoro nĩ ngwenda gũtambũra atĩ Wanjohi no ekũnjũragia kana nĩ ndainũka. Wanjohi nĩ makanika kũrĩa Keno, no ekũnjũragia kana mũtungatĩri no ũrĩinũka. Ngũmwĩra no ndĩthiĩ Keno no ndĩrainũka. Mwarimũ Kuria nĩ ndakuona, Reverend Maina nĩ DO wana kũrĩa Nyahururu no ndĩramuona, na ngĩcoke ngĩre Pastor Daniel wa ACCNS kũrĩa Kangari nĩ anjĩra mũcũ kĩrĩ njega. Ngĩrĩkĩria ngwenda kwĩra mwendwa wakwa thengiũ, tondũ nĩ ani supportaga mũno na nĩ anyitĩrĩire mũno. Ona ta rĩu arĩ haha hakuhĩ nĩ njũĩ no aranyona, etagwo Sarah Njeri. Ngenaga mũno nĩwe, niĩ nĩ ngenaga nĩwe na ngaigua wega tondũ ndarĩ nja wa harĩa tũkwaragĩrĩria. Maũndũ nĩ mega kĩgongona-inĩ nĩ kwega. Na ngĩcoke ngĩre andũ atĩ ndungataga na kanitha wa Pefa kũrĩa gũgwĩtwo Zabuka kũrĩa flyover Keno Kabati. Kũu nĩkuo ndĩ na ngĩkĩrĩ mũtungatĩri, nĩ district secretary thĩinĩ wa Kandara district, na nĩ ngwenda kũgeithia bishop wakwa ndĩmwĩre aikare oro hau atũnyitĩire ũguo. Maũndũ nĩ mega, so ĩno nĩ njega, rekei twĩbange. God bless you. Thank you so much. Tugacokia ngatho cianyu. Nĩ njũĩ mũtumia waku ndekĩra, mũtumia wakwa ndekĩra mũndũ Mbatha Njeri. Haya, warĩ tugacokia ngatho cia mwanya kũrĩa wĩra Maragwa, Feisheri, Kĩgotho Richard, thank you. Maureen Mwaura, thank you nĩ tondũ maratũmenyithia me mĩtambo-inĩ mũno, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkĩrĩria ndambũre Peter Ruiz ndakuona mĩtambo-inĩ na arĩ othe matũmenyithia me mĩtambo-inĩ. Asante sana. Irene wa Tumaini Traders, thank you. Na arĩ othe matũmenyithia me mĩtambo-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũraiga tũthiĩ na mbere tũgĩbangaga. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, ũngĩ thĩinĩ wa Facebook ũrore Ngũgĩ wa Karanja MC fan page yothe, YouTube na kũu guothe nĩ kuona Ngũgĩ wa Karanja MC, na twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũheagwo mũthenya wa Sunday wa gũikara kwanĩrĩra hamwe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona Sunday ĩno ĩngĩ tũgakorwo tũrĩ o haha tũthiĩ na mbere na kwĩrana nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩaka mĩciĩ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. O nginya hĩndĩ ya Mwathani agatũhe mweke ũngĩ wa gũtũngana. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega na Ngai akũrathime, and have a blessed week. God bless you so much. Thank you. Thank you nĩ tondũ wa gũka. Thank you. Asante. Rutia haha. Thank you. Ngai nĩ mwega. Asante.